na riu twi nderetine ige na uyu ni umemerekia murihire ni kambuni ya Wendia wa mĩgũnda ya Goldendream nikio thiini wa studio rucine rwega gukorwo ngiamukira Fred Kahura ni murugamiriri kuria kwa kambuni ya Goldendream matwendagiria ng'ũndũ ungikona kiuria o giothe kigi ugori wa mĩgũnda kana undu ungienda kugweta ona mawoni ni ciuke namba itu SMS ni 2248 na mundu ina namba eno yako yakawaruta Jimmy Kiruhi ndereba nene kuria Kayole ona ketimugirie kuhuthira Fred Kahura wa Goldendream. Good morning brother. Good morning to you too my brother. Otire na ururo cine kwega ndacokere ngai witu ngatho neguo ni ukora na ugima mweka wa mwiri ona tugukurokeria kanya neguo ngurathire Kamau mundu wothe gitonga na muthini kiria ngai akoragwo tuigananitie kindu kia mbere ni gutuhe kanya ithuothe tondu mundu ure kindu no akorwo hwaini atari kindu kuringana uria kuhuthira muthenya ucio mathaa macio ona kanya kau nake mundu utari ri ucio ni mundu mukia mundu utari ri nake no ekore ageire kindu tondu ngai tha ciake cikinyagira makiri ginya makiri na mundu ucio nake akorwo agitwa atiriri utarari gukorwo ni kuri neguo tondu tha cia ngai ni nyinge na gutire mundu ngai ataiguagira neguo no nyururio nduri rucine no hwaini ukorona kindu kiu Kamau kuria tumite ri uhinyaru-ini ri minyamaro-ini ri umuthi tungirigithani Kamau wa hindi yo ri you don't qualify to be here tungirigithani Kahura wa hindi yo ri aria ngureire itura ria ngureire akore gwitu igegania gwitu gutire kamugunda ati ona ingituo gwaka brother yako no turanirio gwaka ha tombe tugie mucemanio iturani atiriri we ugwaka ha na ngania wangania ageti uge atiri ha muhaka no rehe thina I don't qualify even to be the MD of Goldendream no gutuigatha cia ngai icio nicio tumite ngoro gikinya haha nicio tumite tuko tu ha rucino ro muthi koguo ri mundu uri ha na mundu uri atwirorera ri ngwenda kumuha muhoko ndimwire atiriri ati the cia ngai no cigukinya ndeka yothe don't focus about yesterday kama we have one dikuga ni itua ndatuire kumatene ati umuthi guthina bena muturira wakwa and I won't focus on yesterday whether I made a profit of $1 million or a loss. Kogu I korondra thondeke kindu ira kana dina thondeka kindu dikwenda kurora muthenya wa ira tondu ira no ri hingice neguo kura muguthondeka rucio rwakwa uguo Kahura ndukuohwo ne ira ira ritigo kuoha ndikuohwo ne ira riohe rucio rwakwa yes on point hija na nikio haha he mundu wi haha na mundu wi haha akaona atiriri ni ira ndirafutirwo ira ndirathire thoko ndina thoko makindu ira ndirumirire bara turanyitwo ni borithi the conductor kana dereva ru akaga mwihoko wo muthi no ndimwire atiriri niki gitumi kiria no yuri niki gitumi kiria ni gitumi kiria kugitumire ngai akwarahure ngai akwarahure tondu ena gitumi kiiganu gi ati we no uhote guthondeka rucio rwaku na nikio atuhe mihomo ithuothe kama ureke ngone kuria nduko maragura riera no yo taragura ri ndukiweka mioke kau ndukirwo na ira nigetha uhote kuona uhotani wo muthi na nigetha rucio karukenera Kamau tutiganagira unoru-ini tuiganagira uhinyaru-ini nona nginya thaici bururi maundu me maritu thaici ni kuri andu ni hindi meciria mararahuka riria covid yokire ri Goldendream hau niho yeseteire kiondo kiayo tukiurania atiriri mathina maya mandu itu gukorwo ati mundu ariumagaraga akaigira ciringi yake muico wa horo mundu ucio agoka gucaria Kahura mumemerekia agacaragia Kamau akamwira atiri ni mbeca ciakwa cenyure kagera hanari ni nginya ri no umenye ni hindi iria hakiri cia koretwo cinyite migwate ni murimu wa covid tondu hindi yo gutire kuma nja gutire kuhutia kindu ona kuhuranira thimu ona thimu ire wonaga ya andu anyu yarira ri wetagirira kiria report njuru no riri aikontwo tuikanirie githaka kiu Kamau ri riu ona riu tutabururi no turimira thank you muno Fred Kahura icio ni cigo cia goro muno na cia bata ni andu ingi twiriragiria kugura mugunda twiriragiria kugia na broti twiriragiria kugia na handu mundu angiaka handu mundu angita hake twiriragiria na riritwa riakwa kana ria mundu ucio ria ndiko thiini wa title no ndowe mutaratara wa kugura mugunda wakiri mwanjirire mugunda nduguragwo ta mugate mugunda uguragwo ati Kahura mwendagia mugunda ati ni mutaratara ri ku mundu afati guthingata akigura mugunda kwa Goldendream thengi muno Kamau na ni undu wa kiuria kiu
na nĩ ũndũ mwandandũku mũno ũrĩa ũkoragwo ũrĩ kĩringa kũrĩ andũ aingĩ na ũrĩa wanatũma andũ aingĩ nginya mate mbeca nyambe nyamũkĩre na njambe ngeithie mũthikĩrĩria mwĩroreri oro hamwe na mũigithia witũ wa kambuni ya Goldendreams Land and Properties Limited ndĩmwĩre mũrĩ a bata mũno na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũra mũtwĩhokete ihinda rĩu tũrathiĩ rĩu thaa ici twĩ mwaka-inĩ wa gatatũ mũtũtuĩte kana mũgatwĩhokera mbeca cianyu na ithuĩ niĩ ngũmũrĩra haha oro rĩngĩ rũcinĩ rwa mũthĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ o tore ndoka hande mwiraga na ndĩmũririkanie na ikorwo we nĩ hĩndĩ wakorwo wanyona rita rĩaku rĩa mbere ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ we ũkaigithia na Goldendream ũconoke tondũ niĩ nani ndigetĩkĩra gwĩconorithia ciama ndagetĩkĩra gwĩconorithia na kambuni ya Goldendream tũtigetĩkĩra gwĩconorithia nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo tamaa kana ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ciringi ya kuona kama indo cia mũndũ nĩ ciaingĩra ciarĩkia kũingĩra we either we kũrĩ andũ mbeca cingagĩra either we akagwo kana mbeca cikagwo na reke ngwĩre kambuni ya Goldendream kĩrĩa gĩtũmĩte nĩgetha ngũhote gũka gũcokeria kaũndũ kau na njĩra hũthũ rĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkahota kwĩhanda rĩ nĩ kĩndũ gĩtwo transparency ũhoro wĩgiĩ wĩhokeku na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ kwĩhokerwo indo ciene Kamau o kĩroko rĩ nyonaga waroka ũgatumũra mũkebe ũrĩa waku kabagi karĩa gaku ũkahe mũndũ ũgwĩtwo Njoroge karamu na in case rũcio angĩũka kana angĩkorwo ũthiĩ ũguo ũriganĩrwo nake akaige ũru rĩ ona nĩ ũmwĩraga na ira ndĩrakũheire orate no rĩu thikũ ici rĩ gĩtũmi kĩa ũmwĩhokere karamu gaku rĩ tondũ nake nĩ ehokekete kũrĩ we mwene we mũndũ ambaga kwĩhokeka harĩ we na nĩgetha ũhote kũheana rĩ kama ũndũ ũngĩhota kũiya tarĩu wĩna twĩrĩ nĩkĩ wĩna twĩrĩ nĩgetha ũhote kũgera ũcio ũngĩ nĩgetha tondũ ngwĩciria nĩ wanoticirie weakness ya Njoroge ndakana karamu na nĩgetha cio ndĩgagĩkorwo ĩtarĩ na karamu rĩ na ũkĩmenya atĩrĩ nani ndĩrokaga nako no nani mũndũ ũrĩa ndĩrahe rĩ ndĩrenda kũhe mũndũ ũrĩa ndĩrĩmenyaga twarĩkia cio nĩ arĩnengeraga na nĩkĩo tanengera producer nĩkĩo nengeraga Njoroge na ikare nako no arĩkia ũgacokagio ha ũgacokagio haha nĩ ũndũ wa kĩ Kamau tondũ nĩ kũrĩ kwĩhokeka nĩ kũrĩ kwĩhokwo na kwĩhokerwo nĩ kũrĩ kwĩhokeka nĩ kũrĩ kwĩhokwo na nĩ kũrĩ kwĩhokerwo aigithia othe a Goldendream rĩ muthenya ũyũ mũthĩ rĩ mangĩtĩra Goldendream na kĩndũ gwĩtagwo gũtwĩhokera mbeca ciao tondũ ũrĩa twamera ũguo nĩguo tũhingagia na nĩkĩo ũronio tũkĩheo award ya timely insurance of title deed andũ arĩa marutaga title na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ ũhoro wĩgiĩ title mũndũ wothe gwa nĩ araruta no rĩrĩ nĩ nginya rĩ Kamau tũrĩ process-inĩ na naho noho tũraingĩra no nyambe njuge atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ wataũkwo kana ũtoĩ wega Goldendream hihi nĩ arĩ ndĩmwĩre tũkorwo kũrĩ mwena wa Rũirũ BD House ngoroba ya gatatũ kũu nĩ kwa ofici itũ ĩkoragwo Rũirũ wakinya Rũirũ na ũhaicia ngari cia Rũirũ ndani tirĩ cia barabara wĩingĩre Rũirũ taũni wone mũciĩ ũcio ũrĩa wĩ mũthaka onde akĩiguire Rũirũ nĩ kuo maũndũ magĩrĩire na rũraikio nginya maguta ndau kuo makĩgwĩte na Rũirũ nĩ gũthaka nĩ njĩrĩ gakuo no nĩ taũni nĩ yathondekirwo mũno ĩyo mũno nĩ thaka yes koguo rĩ andũ acio rĩ kana wakinya mũciĩ wa Rũirũ rĩ BD House rĩ nĩyo nyũmba ĩrĩ ĩkoragwo hamwe na maofici ma thirikari maigana NHF na birth certificate tiga kwa NHF abata ngoroba ya kaigana ya gatatũ wakinya ngoroba ya gatatũ rĩ hau no actually gwitũ ofici ũkoraga tũmakinya tũgũkwerekeria nginya wabici ũthiĩ kũu ũria Kahura tondũ nĩ kũrĩ nao andũ amaigĩrĩra nĩkĩo ndathathaũra hau mũndũ angiuga atĩ nĩ Goldendream ndakũrĩa kuma Goldendream tũrakwenderia Naivasha ndĩmere atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirĩ na mũgũnda Naivasha ithuĩ Goldendream twĩna mũgũnda kũ nĩgetha tũkĩmahe process nĩgetha moke magũre rĩ twamba kũmera atĩrĩrĩ nĩ kũ tũrĩ nĩgetha mũndũ akahĩngĩcĩkagia atĩrĩrĩ njiguire mauga mwĩta Golden kana ndakorwo tuma Golden rĩ na rĩu twĩna mũgũnda hakuhĩ na reri aca reke ndĩmwerethe haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ matarĩrie mwĩroreri mũigithia na we wĩ hau wanenda kana wanatanya ũkorwo kĩenda kũigithia kambuni ya Goldendream Land and Properties Limited ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Rũirũ BD House ngoroba ya gatatũ rĩ tuna project igĩrĩ iria twakorwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ project ya mbere ngũkwĩra tondũ nĩ project nene mũno na nyambe njokerie aigithia othe ngatho rĩrĩa njĩrĩga Kamau twatangathire tukiuga tarĩki 16 arĩkio nĩ weekend ĩrarĩkirie gũthira nĩ tũgakorwo kũrĩ mwena wa Malindi na ndĩmũcokerie ngatho inyuothe mũreyumĩririe Kamau nĩ tũronire wendo mũnene kuma gũkũ kwa eroreri aya he mũthuri ũmwe ũranjĩria atĩrĩrĩ Kahura
ndira guthimeirie uguo tondu muka muringi mwa to confuse tukarigwo hihi tugwitikia u no riri ndakuritire hindi iyo ingi ati nacio ciugo iria twaragia ri cikaigirwo ratiri-ini riria muigithie agathie mugunda-ini na ngimwira nyumba iria agakora Malindi ri ti ya maigirira iria tuonanagia haria mugunda ucio uguo tutemete barabara ri ti maigirira ucio ni uma uguo twirigite ri ti maigirira ucio ni uma na ngimwira atiriri handi haha ungikana thi ukore tiguo ndakuhe rutha namba itu ni 0718 004455 namba itu ni 0718 004455 no namba ya Kamau iri ungithitanga nayo ri ni 22488 iuge atiriri ati nie uria manjirire ri tiguo nie ndakorire ndakwira uguo Kamau ni undu waki tondu Malindi Precious Gardens iria turari kuo na tugikinya kundu kuria na tukimiheana offer na offer ino reke ngwire andu maraje atiriri Kahura wakihinga offer o hindi no na nyumba iyo iyo nikuo gukuriu no ni kuri mundu uraka no na acio ni clear tawirorere Kamau ona korona we ni ri ungitia ugiatia haha no kiria milioni cigana na muhuko tutingianirira uguo mokira maigua guku no ndigiatiriri ici ni tha cia Ngai Kamau neguo ni ma uyu ti hinya wa icoka ti hinya wa umenyi to imenyi na njuhiga ri ici ciothe ciri guku thi no uyu Kamau ri ni tha cia Ngai iria citumite kambuni korwo ikinya hau Kamau reke ngwire atiriri tokorokorio mihomu ugi wakora mataindo na ugi wa kumenyera indo cia andu umana na kuri Ngai nikyo ndakora ni kuri mundu ungiona uguo auge atiriri riu Kahura ni twamwaga no ndacoka mu site visit niki nigetha mamenye ni ndio area na ndakura atiri the excitement of last Saturday or last weekend irena client ya riri ndingitumane muno kuroka hainoro ni undu ki to ndina bata kana kioneki gitu tuta Goldendream toikarire thi twina chairman uguo tobona Kagunda tukirana atiriri muthuri ucio ena miaka makiria 70 ni baba tukirana atiriri Kamau ni nginya ri ni ndorete retire tondu guti kindu ngakua ndaima guku thi no riri njiarwa na andu aria makwitwo ndakuri Kamau ni uria andu eri kana atatu makwihokete na makwiriragiria na mendaga kwitani na Kamau ona ni kuri mundu wendagia guoya haria buroti kana haria itura kuga atiri ni njaragia na Kamau akangethe ona kuri mundu ungi guflash no na ta Jimmy Kirohi barabara no na atu mandu meri guku ru contact othe na matereba mothe ri ama igite kandu akimera atiriri itha rero athi kuri kwa YouTube akamera atiriri mwiroreri muigue ngigwetwo ni towaine nake ni undu wake Kamau tondu kindu kiega nikiendagia na kindu kiega gitire maundu maingi tondu gutire mundu tendete kwitani na kindu kiria kiega na gutire mundu tendete gwikuruhania na mundu uri kindu mundu mukia ndonaga kanya thini wa bururi uyu na mundu mukia ndonaga kanya thini wa itura ndimere atiriri Malindi Precious Gardens ni undu wa ihoere ya mwatuhoire muratwira atiriri ati tumuhe kanya kana twararamie ofeyo ri ngoda kumwiro mundu wothe ukuhura thimu ino 0718 004455 0718 004455 mundu ucio ukuhura thimu iyo ri ndimwire kia 50 by 100 ri ngumwenderia 100 rimwe cash inclusive of title deed gutire cia kuna director to ni urakinyona koguo eheria tondu kuri mundu iragwo kuna director ni 10,000 haya agreement ni 5,000 title ni 30,000 riu title kuna director wanyonera haha uti director ngi urabatara kuona na gutire ciringi ingi thini wa 100,000 ukaruta 100,000 rimwe ndaruta Kahura ri niki naki ngukora broti ni yakwa 100,000 waruta ri Malindi Precious Gardens ri ugukora kundu kwina mai kwina aikari na thini wa thikiriria tiga riu neighbors haria neighbors tondu mugunda ucio thirukire thukuru ugathirukire ni police post hena thibitari abo eheria cio tondu acio meja wa muhaka wa Malindi Precious Gardens tuingire kuri mundu ugurite na agaka araikara thiini ararima na akaria tiri ucio wa ku thiini na kindu giothe kana barabara iria aratumira ri citemetwo ni kambuni ya Goldendream mugunda ucio wa kwina bacon inya na nikio Kamau tukwiraga atiriri ateke ngwire tugutwara site visit niki tondu Kamau no ngwire atiriri tume ya haja kinya haria kinya haha kinya haha kinya haha
that is 50 by 100 no umenye ni kuri connection na bacon kana muhaga kana gitoka na nikionaga atiriri ungithongithie gitoka gukanyu gitegeti kana thongithio ungendia mugunda gukanyu augite ndukanendio mugucio ucio wingagira kinguki tondu ni wari kirumi kirumi gikagirwo hinya riria woya ikinya weka mugaru na muria wathitwo na mukui twi hamwe tondu mundu no ahote kugarura kirathimo kana kirumi kia mundu ure wi muoyo no umuthe ukamuona ungithenja kaburi-ini mundu ucio waigirio guo mugambo ucio atigire ona ungikata uti hindi ungigarura mugambo ucio koguo ri no nyendete riri kwira andu wiyeheranie na migambo iria kwanyu iria igitwo kwanyu uthie haria he haku ni undu wake Kamau tondu kindu giaku ri ni kiega gukira kindu kianyu umuthi uyu ri I just possess tondu thutha ndeka 30 ngukorwo ngiukiria giti giki tondu inoro rucini ri ni ndire mumemerekia no tigetie ndeka 14 ni turi na Kamau koguo ndeka 14 ngi ndistumire wega tondu I just possess no ligona ri ni Kamau na Njoroge acio ni mena taito yake ya inoro rucini aya riu ri ni twakora kwi neighbors kwi mai barabara ni mutemete undu ungi mwega wa ngirigana rimwe undu ungi mwega ni atiriri mugunda ucio ri ni muigananu kuma kirugongo nginya kienda no kuri mundu urenda nduri mutaro na nduri rui na turari horo wa eka makiria igana rimwe almost ni mugunda munene kuri mundu ungenda eka 10 eka 20 eka 30 oire thini wa mugunda ucio ni gwatiri muthemba uriku ni gwatiri mutukanu no ni tiri urutaga mbembe ni igwa mbembe riu wenda kurima mbembe ithero nino ndiroka riu wenda rukuona indo na maithori tari mabembe kundu kuu number 2 ni mameroni meroni ni undu wa urugari na breeze ire ya kure kundu gugwitwo the beach na toguo Kamau kundu gugu gikwira kwina andu ri ni kuo kundu kuu tigithaka tondu ithu turakwenderia barabara-ini ya Malindi Marereni Lamu highway no igwo hena ero na ara iria ithu tutahota kuithirania na ndiracithirania Malindi Marereni Lamu highway utanakinya Marereni ri mita 800 utanakinya kururira hau guoko gwaku kwa mothori barabara iyo niyo inukagia speaker wa ihinda riri ariwe no former governor wakili ore wale wa Kilifi ogwetwo Amason King ndetwe speaker wa senate newe wona ru mugunda ucio komeire barabara-ini iyo ukuingira thini wa barabara-ini iyo ukomeire barabara-ini iyo na niho ndakora ukora nyumba iyo koguo urabatara gwika atia gutuhurira thimu 0718 00 44 55 naguo mutaratara wa kwigotera mugunda uyu ri kiuri kiria unjuririe ri ni uriku to ni uhingicaga andu ingi muno Kamau wambirie na kuga mugunda ti mugate na mugunda nduguragwo ta thambuda nduguragwo ati ukaingira hau toguo uranywa cai hau we hau hanyu egitha ni ndonyero kuria gwitu igegania we hare Kiambu we hare Ikino kana we o hare hothi uri kana we nyumba mugunda Kamau ni uri mitaratara kindu kia mbere Kamau ni kindu gitagwo due diligence Kamau umuthi uyu ri ukienda kugura mugunda ri waginu kwamba kumenya atiriri no urakwenderia mugunda rugano rwake andu mara ha no igekwira atiriri now visit the past because the past judges today and tomorrow shokia maitho na thutha umenye rugano rwa mugunda uyu na mukwenderia no umenye rugano rwa mukwenderia kambuni ya Goldendream ri nia yambiririo nia ungika ku search ya mbere Kamau maundu na mahuthire wina ciringi 650 ukuingira thini wa e-citizen yaku tondu mundu wothe wina KRA kana mundu wothe wina mtandao uyu no ahote ginya maiture we haria gicagi no ahote kwira mukimwana giake ndorera kana ngurira CR12 certificate of incorporation kana CR12 menya atiriri kambuni ya Goldendream ni ona tiga gubatara guka gwitia guku office iko thuthuria waku ng'enda-ini tondu witikiritio gwika uguo number 2 Kamau twakura ni Malindi hihi ni Malindi ku tondu andu mana twarwo andu mana thie ni wega kumenya wathie ku ni Malindi ereko ni kuguko mwathie hamwe ni undu wake Kamau tondu wariri tutigakone muico wa thi number 2 tutigakone turaririria maundu magoka jaragia atiriri kwi neighbor magaka ugure na enticement kana kuyoya iguru tondu ni kureka mugondo makwendete makaguga atiriri na tire mwe kuri ndo meja wa buri majira atiriri kahone ndagwitikia
igere no ndemeraga atire uko wina mundu wanyu mutume aikoro nduri ugu wanjihoka na ni ngutura menyerire ciugo icio tondu ciakothe cia muteti tondu ino ni biashara ndute na gege tigithurana tweka thutha due diligence iyo ni ya mbere ya kere ikaya mugunda ya gatatu kamauri enda kumenya atiriri andu aria magurite na Goldendream ri marauga atia igore igi Goldendream maundu mayo ngimona ko hihi tondu ungiuka nguhe namba ri hihi no nguhenie Kamau ngwire atiriri hurira Kamau tuko tuthakite PR nake tondu Kamau ni araria kindu riu ri mundu wanagura na inyu kumuruta ko bas thini wa YouTube witu twitaga Goldendreams Land and Properties Limited thini wa YouTube igira hau. Number 2 thini wa TikTok witu twitaga Goldendreams mweginya TikTok tweginya TikTok. Number 3 thini wa ngende cito yokinyanirie gwitwo Facebook rurenda rwa kuonana etogwo Facebook igira haria search Goldendreams NIS Land and Properties Limited wakorete NIS umenyeti ithwe wabe roe review thini wa website ito rora review re na ni gukora hau testimonial cia andu aria magurite. YouTube igukuhe ki YouTube igukuhe andu aria mathiaga mugunda na aria makoraga mugunda nigetha riri due diligence ino urekari ihote kuruma tondu meri kana nyumba yakagwo kurigana foundation na cumeria warugamie nayo cuma cituri ni andu aria twendeirie maruga atia kugerera uhoro wigi Goldendream. Kamau umuthi u no ndege kwendia kia kimwe no umuthi u no ngene ingigia mundu uguthuthuria tondu ni kuri andu meha Kamau matwiroragira mundu ucio ni mutongoria wa kanitha niwe chairman andu ake maramuria atiriri tungigithia ku tungigithia na kambuni iriku ni kuri mundu ha Kamau ni ngumo twambe kwaria mundu wina andu either chama kana mutongoria handu kana ena uge handu na ndimuhe kanya ndimwira atiriri we agikorwo we hau niwe chairman kana wina uge kana wina arumiriri kana wina andu magihota kugura mugunda welcome kwa Goldendream tondu no ukoro ukia na Goldendream indirectly atia Kamau mundu wothe warifa na I'm creating kindu getagwo job opportunity watuma mundu kwa Goldendreams were u we commission ini ni ukuria kindu na ndinakwira umutume utathuthuritie ni undu wa besha ndugatongorera roho wa besha abo thuthurie Goldendream tondu we agigaconoka ni we akablame tuhama Kamau kogu agikorwo we hau na we nduri wira tondu Kamau reke ngwire kwina andu ingi muno nironire youth ikiumira nironire marenda gwa andu 350 na ni maraumirire makiria ma 5,000 bas andu aya 4,750 ri tungi makirietera opportunity ate twita Goldendream umuthi u Kamau haria mundu arokaga kana aria tindanagia nao akorwo akiririria na kuri mundu wanyona haiga atiri kai kauro ko ringi ma unjiro iria ma na ndiramia niki kihanikite ndimwire atiriri wina opportunity sorry agikorwo ni uwi mundu hau mundu ungihota guguteithia kana mundu ungihota gwika ati kana mundu ungihota kureharehe umuri atiriri kwa Goldendream ri no tuthie tugeke uthuthuria thegio reke ndore message maranjira atia nigetha ukoro wa kunda tumai tariu hari mundu wikuria Ebu aranjira etagwo Moash kuma Ebu aranjira Kamau Ebu niulizie brother Fred Kahura kama mtu anaweza ekelea 50,000 hizo zingine balance akue analipa baadaye huko muratia tondu ni akenio ni maridi kwa 100 no muhuko wake kiria nakio ni 50 mundu ucio ngumura atiriri ati wina mweke kwa Goldendream ri twina miaka maita meri mweke wa mbere ni mundu uria wina icio 50,000 Toronto muhete kanya urihe 50,000 mundu wa installment kia 100,000 ri turamwenderia na ihinda rĩa mĩeri 6 no ucio kariha 100,000 rĩa twendi tondu ofa ni ya mundu waka ni ya mundu wa cash ucio kariha na 100,000 rĩa 20 aigire icio 50 tuhamwe Kamau icio igire ndagetigia 70 koguo arere ha ciringi 12,000 kana 11,800
o mweri nginya arekie nĩ ndĩracerete kũndũ gwĩtagwo matu na ndakũria kwĩ matu manake na matu mairetu project ĩyo ĩngĩ ya Goldendream matu marĩkũ thagio Kamau na ngwire ũndũ mwathoma ngathĩti-inĩ mũthenya wa mũthĩ na mwega nĩ ũndũ wa nino ĩroka andũ a matu nĩ mehari na njĩra nene mũno tondũ nĩ mambĩtie kwenja ciranga na reke ngwire Kamau andũ a mwena ũcio mangĩenja ciranga bũrũri witũ ndũngĩkahũta rĩngĩ ndũngĩkahũta atol tondũ kũrĩa tĩri nĩ mũnoru na kũrĩa tĩri nĩ mwega mũno kũrĩa twĩna project ĩtagwo Matu Ayana Gardens ĩrĩa tũrendagia 280 no kwĩ ihinda rĩrĩ kana ofa ĩrĩa tũraheana nĩ ũndũ ũrĩa mahinda mahana Kamau ofa yũkaga nĩ ũndũ ũrĩa mahinda mahana no ũkorwo gũtarĩ maandamano no gũtirĩ kĩndũ mũhuko ndaigua mũiga atĩrĩrĩ atĩ he mbeca hithie koguo rĩ mbeca Kenya rĩ iria cimĩhuko-inĩ andũ nĩ nini ngunderu na ithuĩ rĩ tũkaingĩra kĩondo-inĩ kĩu tondũ mahinda seasons tũtwarana na ũrĩa cihana Matu Ayana Gardens nĩ ĩno Kamau nĩkuo gũkũ gwatĩri mũtune nĩ gũthaka na nĩ gũthaka Kamau wenda kũrĩma mboco that is yellow bean ĩrĩa ĩtatũmaga ũrurumenda nĩ gũkũ wenda kũrĩma green grams ĩtagwo atĩa ndengũ wenda kũrĩma njahi nĩ gũkũ Matu Ayana Gardens rĩ ĩno rĩ tũrakwenderie 250 handũ ha 280 size 50 by 100 inclusive of title deed tuhamo Kamau nake mũndũ ũcio ũngĩ wa kaci rĩ tũmwenderie 240 inclusive of title deed director and an agreement and kila kitu rĩu ciothe ciha kũrĩ mũndũ ũkwenda kũgũra cash site visit rĩ 0718 00 44 55 0718 00 44 55 ĩyo nĩyo namba ya kambuni ũngĩona kũ maũndũ maya na mangĩ maingĩ ngũcokerera rĩngĩ ng'enda-inĩ citũ nĩ kũrĩa kwa Facebook Goldendreams Land and Properties Limited TikTok nĩ Goldendream Land and Properties Limited YouTube nĩ Goldendream Land and Properties Limited Kahura rĩ kuothe wanjĩra TikTok nĩ Fred Kahura Facebook nĩ Fred Kahura YouTube nĩ Fred Kahura tondũ ndũmĩrĩri ĩno na icio ciothe ndĩraria tũtwaranaga ũũ harĩa kambuni ĩraugĩra na no ngoro ngiuga gwĩka mathabu ma broti cianyu mĩgũnda ĩno yanyu Kahura ndakora inyuĩ mwendagia mĩgũnda na broti cia 100,000 nĩkĩ Kamau nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe itanya ritũ rĩ nĩkĩo igua ndũkanariganĩrwo mandĩko mauga atĩrĩrĩ twara mwana onia mwana njĩra ya Ngai ona matukũ-inĩ make ma thutha ona angĩkora nĩ agacoka tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gwĩtagwo kũririkanio Kamau ndingĩra tũriganĩrwo nĩ harĩa tũmire harĩa niĩ nderiragĩria na arĩ kona ũheo kanya ndĩgũrĩra mũgũnda Kamau ndingĩra tũriganĩrwo nĩ kĩĩ gĩatũmire kambuni ya Goldendream ĩyũmbwo tondũ mũthĩ ũyũ rĩ igũtangathĩra broti ya milioni rĩ twĩnacio ndingĩgwa tũtirĩ twĩna broti ya ngoriba ya milioni 1 inclusive title deed no ndĩraga kũmũgweta nĩkĩ tondũ wa rĩrĩ itanya rĩakwa Kamau ndĩraiguire mũthenya ũngĩ ũkĩgweta atĩ na kũrĩa rũgongo nĩ mera kũruta president wao na ndĩraigua ũgĩtarĩra aya mĩaka kiuria nĩ atĩrĩrĩ Kamau ihinda rĩrĩa ngũkorwo ndĩ mũrũgamĩrĩri wa Goldendream rĩ ngataranĩrio na kĩ nĩ andũ igana mateithĩkire kũgera Kahura nĩ andũ igana mateithĩkire kũgera Goldendream nĩ andũ igana ũyũ kũrĩte nĩ andũ igana mateithĩkire kũgera Inoro rũcinĩ tondũ Kamau ũgĩthoma ndũmĩrĩri ugaga atĩrĩrĩ imwe itekũgweta tondũ ngũraga mũndũ ũngĩhota gũteithia na ndĩkĩmenya ũrĩa na nĩo matangathagĩra na amo nĩo matangathagĩra kawĩra gũkũ Kamau no ũrĩa gũtarĩria na maũndũ maingĩ no kĩrathimo kĩngĩ kĩrĩa gĩtũmaga thutha nĩ kĩeha nĩ ciĩko irĩ na ciugo iria ũhingagia thĩinĩ wa ũndũ ũcio Kamau wanjũri kĩũria kĩega mũno nĩkĩ gĩtũmaga kana nĩkĩ gĩtũmĩte ithuĩ twambĩrĩrie 100,000 Kamau project itũ ya mbere Masinga Plains twendagia 100,000 na nĩkĩo ũtangĩrĩ na broti cia 100,000 kwa Goldendream tondũ kĩu nĩkĩo gĩatũgucĩrĩirie tondũ andũ aingĩ mokire magĩtwĩra atĩrĩrĩ Kahura nĩ ũndũ ũguo kũhana rĩ na arĩ kono mũtwethere handũ tondũ ithuĩ twĩna kĩama ithuĩ no twende kũnyitana andũ erĩ turute 50,000 twandĩkwo kĩaya kĩmwe no nyita Kamau ithuĩ twĩ Saudi Arabia kũrĩa mbeca citu tuonaga na thĩna mũno tondũ kwĩna ciana citũ tũtigĩte kũrĩa tũrathomithia ithuĩ twĩ nja wa bũrũri iria tũngĩra kũheo kanya no tikuga atĩ 100,000 rĩ nĩ cianyihanyihia kĩaya gĩaku Kamau no nginya twambe tũnũti handũ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩkwĩra 100,000 nakĩo kĩaya kĩnyihanyihie apana ngiri cigana kĩenda kone 50 by 100 gĩkinyanĩru toro ũguo Kamau ndingĩra tũkariganĩrwo nĩ kĩrĩa gĩatũmire
twire ngai tuonie njira na haria tumireirie ri agi hauri no nginya umuthi tugutura twiganaganirwo ni haria mumete ni kurikia turarikia by the way Fred Kahura na mundu ajira please mwambie arudie hiyo namba ya simu mshokera na beo guria kiuria kiu kingi 0718 00 44 55 0718 00 44 55 nuri undu ukuhotaga muno uriku de maundu mere mahotaga thini wa wendio wa migunda na data murugamiri wa Goldendream undu wa mbere Kamau ni hindi iria nguthi site visit nona project ya Malindi Precious Gardens wona mbeo njithi atumia na athuri akuru Kamau ngakora muthuri wa miaka kuma 50 mutumia wa miaka kuma 50 akinjihoka ndita mwana wake Kamau undu ucio tumaga ndakinya kana twarike site visit gera ngai ni thengiu ni undu wake Kamau tiraithi kwihoko na muciari waku tiraithi mundu mukuru na ni wonete maingi na we uri ukamwana agakwihokera mundu ucio onete kuma hindi ya mau maroire ithaka ici kwa kwina dispute onete maingi anagura migunda agatunywo anate mbeca acoke ugakwihokere Kamau mundu ucio nani undu wake ri uhotaga niria ngumunengira taito tero mundu uri kugura Malindi Precious Gardens na ndimwire mugunda ucio wothe tuguhete namba ndiakonire namba muthenya ucio ngi ati umuthi ukama ungibuga kiege yaku no ngwire mugunda waku taito namba yaku ni cigana na ni ihinda ritanyihire mwori umwe tu no ngunengira taito ndizi yaku na ndirakwira oguo ngukenie ndirakwira oguo ndina umore ndirauga na tone nguka interview ngegwira atiri nacio taito icio tukacihana ri no na turambirie mwori ucio oni no ni ngucoka ha koguo twambire gutarathi kuthate kuma ria njirega ha ndire ha tariki cigana ni kiumia kiria kingi ni ngorora no na kamwe tunine mwori ni ngacoka ha ndimira atiri mundu wothe uraguri Malindi Precious Gardens mundu wothe ugurite na ithue taito cianyu na igongona rianyu turianira tukenanire ni muthenya fulani uguo hotagwo ni maundu mere ati kuona muciari urakwihoko na mbeo njithe tondu ni matigite cerehe Kamau makauga atiriri reke tubuate mundu uyu ona matanjui acio ti andu itu Kamau acio ti andu njui acio ti andu twitainwo no aya ni andu tu manjihoka muciari Kamau tanjira muthuri wa miaka 60 miaka 70 ngithie Malindi akauga ndrenda gwika uguo nigetha andu aya ndimatigire kindu ciana ici ri cigakenagirira kiria ni ndamatigire Kamau ni undu uriku ni wendo uriku ungi munene mundu endaga guku thi tondu ona ngiki maundu mo mothe ri no na thini wa 50 by 100 ngathi kwa yothe niguo ni mwari horo wa maundu hali ya 40 by ona ndingikinya 4 by 6 by ni 6 by 6 tukenenehia muno hau no ho ngaiganira koguo ri andu acio ndamona ri njiguaga ndahotwo ni wendo wao na wendo wa Ngai nicio twitaga tha niguo undu ungi Kamau ndakwira ndiria ngumahe taito andu acio mokaga makauga woi koguo kwarema mundu ucio gakwarema niki tondu thini wa mitaratara no yotwiri wa mugunda ri akienda kumenya Goldendream ri akimitikia ri augire I want to be litmus paper Kamau andu aria mari marindi ri kuri mundu omwe aigire atiriri ni ndera ni ibadathi kesha ne gathira sadi ko oduragira nyumba mundu ucio augire uguo niki augire uguo ni undu wa kindu kimwe Kamau augire uguo ni undu wa riri tondu we na hari ari agihitia auge ararire mbeca cia gitate cia kiama athia kagure mugunda from murango-ini ucio he will be discouraged number 2 Kamau mundu ucio agikore na mahura maingi muno akorwo akionio tiriri we ni wahitie gacira tondu ithue wathi kuingira thini wa ruo ruria ithio twanagererio so kamurire nguna andu acio ri na ni ngerutaniria ndikana mahitirie no njage maundu maingi muno no njage project nyingi muno no iria ndirakwenderia no nginya ngakunengera title deed haya message ya mwisho ni mundu etagwo Maina wa Mugeke Kamuru aranjira Kamau ngeithiria Kahura biashara kwenda mundu ta Kahura uratuhe uhoro tukaigua why igioka kugura kwanyu ndagika imwe turikani namba cia thimu na tuonana hindi Kahura thank you Kamau kabuni nyingi cia wendio wa migunda niguo na turingi muno turendi horo igie kana turario ruthiomi rwa migunda but why Goldendream why Fred Kahura and why Goldendream why Ruiro BD house that floor kindu kia mbere wa mbere
ithuĩ twendagia mĩgũnda tũtongoretio na tũnyihirie Ngai. Wa kerĩ kama ũkĩrĩa ndamerĩra haha nĩkĩo makoraga ground. Wa gatatũ the don'ts ithuĩ tũtiuaga kaci. Andũ aingĩ kama nĩkĩ gĩatũmire marĩre na maite maithori na mate mbeca, tondũ mũndũ erirwo ũka na kĩu wĩ nakĩo na ũkĩo kuĩte kamanjĩka gwĩkorwo kwĩna drama thinema ithondeketwo harĩa wabici. Mũndũ ũrĩa wakorirwo harĩa rĩ agĩthiĩ akĩmwĩra welcome, akĩneana mbeca agĩkĩrwo rĩu rĩ tũgĩthiĩ mũgũnda. Kamau ngĩrĩkie gũkũhega scenario kamwe nĩgetha ngũrĩkĩrie ũhoro ũcio wa cash payment ũrĩa wathire. Mũndũ ũmwe akĩthagathaga toguo site visit tũrathagathaga ya gũthiĩ matu rĩrĩa twara mũndũ 250 no cash 240 matu Ayana Gardens kana kũrĩ mwena wa Malindi kũrĩa tũramendire cash 100 na kũrĩa installment wa mandiri ngirigana ya 20 urite namba ya thimu 0718004455 mundu ucio magioka site visit toguo wana andu aria me haria mokari akirwo atiriri magicaria ndereba mukurino ndiyo kana ni mukure tondu maundu marekire ri ni mume gutuma tumenye kana akire mukurino ma kama niguo ni nginya mubunge na kiremba riu koguo ndikora kuingira hau njireyo ni ndigota gutua cira akirwo atiriri thabari no mwambiriria ri kuma matu ni ithaa rimwe no ndira mwambie thabari thaa kenda no ngari ni ngoda ithuke maita mana o ithuka ni ngiri no me ndereba uri hago ngiri agika mathabu aiko o ithuka ni ngiri icio ni inya plus mucara ngiri icio ni ngiri 5 amithukire maita 15 nigatha inokia ngiri 15 ainokire ngiri 50 na ngiri magikinya mugunda ri kwari thina cara cia hoini kana the emwe maikirwo ingirai makinyokia makinya meri ri na mchuge nyoka kama unike witigirite muno guku thi nyoka bas wa miguti kuruga ugicoka ngari ni muthenya unge magicoka wabici ri wabici gutiari na nginyore maneire ri ndari kuo ni undu ki kuro mundu ucio aikitie mbeca niki kia mwanya muno twikaga ithu tukwiraga ikia mbeca bengi na ti ya kahura tondu wajikia ndina mabataro ndina kamure njira riu ri bypass ni atia uroka thaa cigana no ri cihũthĩra ici cia account yaku no cigwa kambuni sawa ikiagwa kambuni tondu kambuni mikakatire twikirite ni ya discipline atiriri mbeca icio ti citu Kamau nginya ria tukanagira andu ucio taitu undu ungi wa mwanya we don't sell neither do we buy a succession land na hindi iyo ngiukanjuria atiriri mugunda wa section ni uriku no gutiga na ngwire atiriri mugunda wa succession ni mugunda uriho no korwo wina title no mwene mugunda ucio ndanyua breakfast umuthi ndekuria ranji ona mutika mutare sapa thegio kahura ngine kiri mahe namba mahe second 10 ndimarikane atiriri Malindi Precious Gardens offer turakodire girigana rimwe inclusive of title deed urafata kuhura namba ino ya thimu 0718 004455 no kuri muguri wao kahora ri ne girigana ria 20 kure mwena wa matu Ayana Gardens turakodire giri 250 handu ha giri 280 ndakwira atiriri kuri we muguri wa cash ndirakodire giri 240 ihinda ria kuigithia nirio riri urafatara utucera thini wa office itu tukoro kure mwena wa Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu namba itu ya thimo ni 0718 004455 0718004455 Goldendream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Thank you muno Fred Kahura titago kokumago. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs?